Mũrũri wa rwĩmbo rũcunge ũwega makiri ma arume ndundu-inĩ ya athuri a kanitha wa Gatoreki CMA marurumĩirie ũhoti wa tũnua twao njukua-inĩ ya kanitha wa Queen of Apostles Roraka mbĩtĩka-inĩ cia finals cia macindano ma rwĩmbo na rĩtwa mahujaji wa matumaini gĩkĩro kĩa diocese o gĩkundi kĩrĩ na mĩto mĩnene ya kũinũkia ũhotani thutha wa metungumania manene ma kũnyorokia mĩgambo yao. Kwaya thutha weri ĩngĩ ikinya gwa ikinya marũngarĩte ta mũting'oe wa ngara gwata karithi ga thatũ mahandĩte matanya manene rwĩmbo-inĩ rũrĩa marauga to kũina tu macindane ĩrĩ no njĩra ĩmwe ya kũhunjia injiri. Ndakena muno tondu kuma rĩrĩa twambĩrĩirie rwĩmbo rũrũ no kahinda tuthiĩte level ithatũ tũgathiĩ level ya dinary tũgathiĩ level ya zonal level na rĩu twĩ ya mũico ya archdiocese. Nĩ ngwenda kũmera kuina nĩ kũhoya kerĩ na mũthuri mũthĩnjĩri Ngai niwe ũtongoragia mahoya gwake, kwoguo wĩini nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩka atĩa ya kuhoya na njuga wana twathithio guo bururi witũ nĩ ũkwagĩra ona itũra itũ nĩ kwagĩra ona athuri othe nĩ makwagĩra na mũgumo wĩko ĩrĩ mbere na wĩko ĩrĩ example ya athuri arĩa angĩ maparicirie ingĩ. Thutha wa firingi kũhuhwo na ngengere ya mũthia gũcoka kũhũrwo maumĩrĩra makarekererio. Kanitha wa Holy Family Utawaro kainũkia ũhotani thutha wa kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 97 harĩ 100 ũrũmĩrĩirwo nĩ kanitha wa St Jude Donholm na gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ 100 nacio njamba cia kanitha wa Shrine of Mary Don Bosco ikinyitĩrĩra namba 3 na gĩcunjĩ kĩa 94 harĩ 100. Andũ nĩ mathiĩte magĩthomaga na makahota na gwĩka wega makĩria na toguo tuona mũthenya wa ũmũthĩ parish ĩrĩa yahotana nĩ Holy Family Utawala. Holy Family Utawala ona ndĩrĩ yakorwo ona ĩkuhĩrĩirie parish iria ikoragwo igĩtongoria no tuona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mageretie mũno na mahota gũkorwo makĩrũgama igũrũ wa gacombĩre ga mĩceni icio 37. Ũini ũyũ ũgĩtaũrwo ta njĩra ĩmwe ya gũcokanĩrĩria arume na kũmaiga haraya na mũrigo wa meciria ũrĩa ũtũmaga aingĩ methikĩre tũthũnũ-inĩ na mũthia thĩna ũyũ kamanyitithia kĩa hinya tigiti wa gĩkuũ. Ningĩ ũrĩa athuri angĩkorwo kwĩ athuri mekũnja na nĩ maraigua atĩ nĩ makoragwo na mathĩna macio ma gũthumbũrwo nĩ kĩmeciria ingĩrai rwĩmbo-inĩ tondũ ithuĩ tutakwaya tugaga atĩrĩrĩ music is therapy. Wanaume wanastahili kupewa pongezi kulingana na ile kazi ambao wanafanya. Tukiangalia katika vigango parish na archdiocese and deaneries, watu wameendelea kuongezeka na kujua hii ni njia moja ya kueneza injili. Gikundi-inĩ already nĩ mokĩte hamwe twathiĩ group-inĩ iria ingĩ ta CWA manyitana hamwe youth na ciana ciothe ũkorwo kanitha gakorwo na ũrũmwe na mũgahota gũthiĩ gũtembea na ihenya mũrĩ ta group in synodality. Thutha wa rwĩmbo rũrũ kũgererio ikĩro ciothe cia macindano rĩu gwetereirwo mwerekera wa rwĩmbo rwerũ rwa mwaka ũkĩte arume makĩũrio kwĩyumĩria kũnyitanagĩra na arume angĩ maũndũ-inĩ ta maya. Itemi rĩa athuri mĩciĩ-inĩ ona gwata makanitha-inĩ rĩtinginĩrwo ritho. Aya nĩo mũthingi wa mũciĩ, kanitha ona gwata bũrũri, na rĩrĩa mũthingi wenyenya mĩciĩ, bũrũri ona gwata kanitha nĩ kũhagũka ihagũkanaga. Ĩndĩ kũgerera mweke ta ũyũ wa ũini nĩ mahotaga gũkorwo makĩrurumũra na kwĩitũrũra kũgerera njĩra ya ũini na gwĩthengania na maũndũ marĩa mamaritũhagĩria meciria kũgerera nyĩmbo.
Ngĩribotera Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa Queen of Apostles Ruaraka kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.